Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio wa kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia Gatũndũ ya rũgongo, cibũ wa itũra rĩa Gĩtuamba Joseph Mũnene wa Nyuike nĩaugĩte makĩria ma ekũĩrwo 30 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono kumana na mũngũrũrio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Andũ a bangi nĩ mathondekete kĩama gĩa kuga mekũnyua na mekũnyuĩra bara na manyuĩre mĩciĩ kwao atĩ tondũ matirarikoka na ici thirikari. No na ithuĩ nĩ twĩyohete na andũ arĩa mokire haha karũcinĩ ta thaa 11 nĩ monire tũgũkĩte kũmaiyĩra na rori na Land Rover na tũgũtiganĩrĩra tũmenye mũnyui wa bangi na thirikari no wĩna hinya. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo wa Njikũ wa Kibe akĩaria hĩndĩ ya kũheana basarĩ ya ciringi mirioni 17 kũrĩ arutwo arĩa mekũgunĩka a mwena wa Gĩthobokoni, Gĩtuamba na Cania nĩ akũmithĩtie endia a ndawa ici na njohi akiuga rĩu arutwo a thukuru marĩ mũtego-inĩ wa kwenderio ndawa cia kũrebia. No korwo nĩ mũndũ wĩna waganu, please, hau tũtikũnyitanĩra. Kana nĩ atĩa, andũ aitũ? Tũtikũnyitanĩra tondũ tũrenda tũgĩe na andũ mena hinya, and especially the boy child. Ciana citũ cianake na ithuĩ nĩ tũgũthondeka mũcemanio tũranie tũgwĩka atĩa tũteithanie nĩgetha kuoneke mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ tũngĩka. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ nini thutha wa macibũ ana gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru nĩ endia a bangi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.